urimi wa mbuku. Kaidre, may I have Madam Joyce Nyawira number tukuhe yake ya wira. Haro de murimi kuma Kirinyaga na ndagitari kavata ndeithie maundu-ini ma urimi njitagwo Faulu Maina. We mwega ihura njirira murimi ucio wa take ahe namba yake ya thimu negwenda kugura take ya njamba wina kogo ni tukumwe gwendure tutingietira tukimwe enda take ya njamba ni bia cigana nginya na magana matano kayuma ata ndofa. Hi, please, naomba namba ya huyo madam aenda kureithia thungura. Hi, Kimuri, ask them ingimona ko especially we urarima thungura bana Derito no igodetwo bwana umuthe ta kuchenda utaira mwana atumia acio no manjaka muno no urimi ucio wao na ndawona Mariang na Nyeri County no nyende namba cio ari nä magä kå rä a mwena wa Nyeri County. Ndathoma maundu maingi ma kundeithia ndagitari niguo tuhote gukorwo tugiteithia andu aria mari maundu-ini matiganite. No igwa ena Apple, no igwa ena when yakoretwo specialization gicetwo nimaki niguo no kuma hindi ya ire ndanathi ndagurite cia iria ciari cia tene miaka ta 15 ngucemitho ndageririe maundu kuma tene. No igwa ena maundu matiganite ena thamaki uga wena itunguru wena nginya mburi wena nguku na igwa nake Joyce uga ena take ena bata kiengei ena gaga ena thungura ena mburi riu hari githomo gia kiriu ri specialization yafatie gukate bana ndetu reke ngwire undu umwe atumia acio uguo mararia ri niguo kwagire ni gukorwo tundu uria guthiaga biacara niguo njiraga andu aingi ri wambagiria na kaundu kamwe no muno ngimoria customer no marindite guthie kundu kuma mari indo icio ciothe mareka tundu customer wambagiriria na ringi thamaki agoka akagura thamaki na akuria atiriri na riu ri urega tautaikaga nyamu enu gikina we umwe ni akuria uguo eri ni makuria ugakuria raithi atiriri hena nidi ingi customer na in fact nikyo twiraga andu atiriri biashara yaku yagiye ni gukorwo eri customer driven not product driven. Customer ni wagiriire ni gugutwarithia kuria wagiriire ni gukorwo na kugura kire kuiga kire wagiriire ndi kuiga ti wewe riu ungirikiria kitie gwa atiriri ni akuragia itunguru hena reason ni atuma kuria itunguru nikio ipo ciake irimirwo hena reason yake ya kuria itunguru na niki akiona kanyamu nyamu ichiga igigaciara ici ini na ringi no korwo nginya andu acio maguraga apples ri no maguraga itunguru no makorwo bena batara itunguru riu ukona biashara yagiye ni gukorwo ri customer driven na niyo na diversification ne diversification ne korwo ri customer driven na niyo ya andu example very simple ya M-Pesa ya biriria tuona ni matuikirie kinyamu ya gutuma mbia na kuruta mbia ithu wenyewe customers ri nithu twanegenia tukumena ndo atumira andu aria tutagie ni gutumira mbia magithondeka kalinki ga gucokagia mbia cia kuekate ithu wenyewe ri tukambiria kunegena atiri na no twende nginya turuni haha magithondeka mshwari ithu wenyewe tukambiria kunegena twenda kuriha magithondeka ithu twenda kugura airtime ithu customer driven not product driven. Problem itu nikiona tukigwa biashara-ini tuthondekaga product cia customer ta uriu twarithi horo wa ngui tuthondekagira customer product tutaramenya kana ni arabatara kada arabatara tandu amana twendia models ici ini tutiretera maroria ene ngui tutiretera customer twirikiri arenda na customer no wagie ni gukwira nikio njiraga andu atiriri ukianjia kaundu ri ambiriria na kaundu kanini tu we ambiriria na kinyamu hau igira customer ucio agoka kuria riu ndona no anjigira gikiri wahega kunjigira kiu kingi ni reke ngoe example ya mutumia aranjiria ambiririe ga mini market na guku Kiambu anjiririe yuririe indo kuu akianjia kaiyurite nginya ndetikaia
no imwana cikaraga hau uguo ciarĩaga kĩrĩa marĩaga rĩ ikĩũka ikĩmũria atĩrĩrĩ na mathĩ mbona gwĩkangi bigiji wendo igua ndecirĩtie atĩ bigiji nĩ gũkũ ndanuko rĩu anjĩraga niĩ ona makĩte mũno tondũ hakuhĩ nyũmba ĩrĩhagwo nĩ bigiji na niĩ ndiecirĩtie bigiji no ciĩke no nĩ wenda kũiga supermarket meciria make marĩ iyũria indo rĩu ona igua njĩraga rĩu ona indo iria nyingĩ njigĩte gũkũ ndĩragĩũkire kũria raithi ticio customer arendaga andũ mambagĩrĩria meciragĩria customer kĩrĩa arenda na makamake decision kĩu nĩ kĩa kwenda no ti kĩa arenda customer nĩ agakwĩra kĩrĩa arenda na rĩu ĩyo nĩ ĩrehaga diversification nĩ ũraigua makĩaria ũhoro wa atĩ ũrathiĩ ũkĩũhĩgaga kĩrĩa kĩngĩ customer angĩgũra thengia kĩrĩa ũraiga tukĩana tũgũtiriha nyokabi ũngiuga atĩ kũrĩ mũndũ ũrakwĩrorera kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa thirikari na lessons learned ukiri kuria mo university yo ni institution ijo ni mokite ginya kuria ni ucerete uga ginya gafaranja na kuria na Philippines na deri Philippines besha iria marona hari ko export Lebanon 32 trillion ijo tuleria maundu macio no minor structures nyingi muno ciona ko Saudia thomete niki kibukigana na ithui no to get haria turorete thikari to ingituteithia the stability ya urimi ura turarima na ungirona mabũrũri ma tanginya Israel tondu kinya ku ni uthiete ni thie ni undu wa ndu ni undu wa kurima passion now ni kudrivaga hari handu hiria ndathiite nginya Philippines na ndathire ni undu wa grapes grapes njega muno tondu ndirona Kenya gutiri wo githie Philippines I have a friend tago Tinio ziru ndu ndathite gwake ungirora urimi ura marimite tondu nayo knowledge is power ni ndakenaga tondu to kuri maipo ndungiturio ni ipo ndungiturio ni kitunguru ni urenda indo ingi riu ngiuria andu aria thirikari kana atongoria itu rwega thirikari to ni support tondu ni ingithi kefis whether marwa maguthi twara kugira seedlings yo matire manyema kefis so ni ona we ni maratu encourage ugo mathi another point ati twina kio Kenyans mena kio kiria tuwarima kana wira ura turaruta mageria ku thokote o ndagitari arauga tondu na ndarima grapes icio kwage thoko hatiri mo university kiria giatumire ma embark on apple farming mena mugunda munene over 3000 idle land no riu ria marenda gwikira kiganda thiini wa university so marithondekaga juice kuna value addition ya apple ni thondekaga apple cider iria kwa senyogwo ni andu you want to keep fit ni kuri juice na ni kuri wine na riu he kindu kingi na thirikari ina hinya wa ni koragwo na waste cia hinywo juice ya thirari icio ni tumikaga ta irio cia ng'ombe so nona ina indo nyingi muno thirikari riu gituteithiriria hau uguo ri ni gukora ige kiganda ona ndigatuhe mbia uguo ndagitari tutirabatara mbia indo iria twina icio twina indo nyingi muno tungigurirwo na tutonge biu uguo riu nikio mo university marehete yo Pioneer Insurance mararima kuria Taveta they are doing 700 acres of apples na wacio kiria ni kwikira kiganda ingithita riu ikudonio tondonio riu kuria ndicocaga seedlings cia guka kuhanda nigetha hote kurima ri hande cia eka cia kwa 10 mwage kuria grapes icio ri otho mutingiaga tondu nacio ni ciendetie ni kindu kiega muno but ingiona handu ingitwaraga tuka make wine ya thiini wa Kenya ni gukwe kindeithia ta murimi no menye ndirito kindu kingi oni ndirarima ndirimaga ndinyika na muthuri wakwa na ciana ciakwa ona itura no rira benefit to taru ngiuka gwitu muthenya umwe tutiaga andu kuma andu 30 aria me wira so ni urakora nginya andu itura ni mara benefit thiini wa rimi uriko wakoro ni kugetha no nginya mariuka so urakora ni urateithia nginya andu itura ingi encourage muno thirikari ria ma empower andu aria mena kio ni gukora giteithia nginya community then jugio donge that creating that gap thiini wa kire worimi no tuteithie muno ati kanya gaka ni urarima waru ndurate ni urarima gitunguru ndurate ni urarima mboco ndurate ni matige ona gutinda make import Tanzania na kuria kungi ati urikoraga na ni ndu twina nguku kuma 300 no ithuberu ona ko ni taru ndu ko na ageni ingi ukoraga no nginya tumarugire tondu matumba ma ne maingihire na watwara no urehire Nairobi to riu na wandu wanyire aingi ni arimia nao mararigo magutwara matumbe macio ku
so thirikari nä tige kå gä ra indo na nja tondå gä tå ngå rå tarä u niä nyonaga rä mwe tå kä gå ra gä a Tanzania na nä kä nä kä å må wega ona igitå gä tingä aga kå mandä ritå no rä u rä nä å harire kwä na arä mi marathiä makahå ra ndawa ya kå mia nä mekaga å guo nä kä tondå thirikari iragä ra indo icio nyå må ugakorana ukano extra no kä u tå rarä mä te ithuä rä tå tirä ndawa tå rarå nacio tå rahå raga maä macio ma thamaki kå ma ndemu gå thiä må gå nda mena boria njiganu mathugumo ma mbå kå to ithuä tå tegete å guo njå cia kugaga tå må thiaga tå kä amekä ra mbombo-inä tå kahå ra infact ona å ngä å kona ndå ngä cithia itirä ndawa ä icio raigua ithiä te andå ta Spain na Netherlands matioaga indo ciena ndawa nä indo thime onacio indo ici wakorwo nä thamaki icio rarä maä macio rahå ra me boria njega må no so nä matige gå kå gå ra indo na nja thirikari o nä tuonie tondå njå nä njaragä ria thirikari ä rä a ä kuo tondå rä rä a rä gä å ka tå rä o haha tå timä oä koguo angäkorwo ta president nä yakuona minister ningä wake wa rä mi må thuri ti Peter Munya å ngä mera atä ingä mera magerie kå encourage ithuä arä mi rä nä gå tå thondekera thoko maä mahinge thoko ici cia Tanzania na kä u nä kä o nona gå tå thondekera thoko ti maume haha mathi kå ndå kå ngä Kenya nä nene må no gå tina gå kå North Eastern matå raga maheagwo irio atä nä mahå tire å ndå kå na mangä thiä menje borehole ithatå tu tondå thirikari ä kä rä na mbia gå tirä andå atongä gakä ndona nä kagå tua advisor wa day minister oh you will be you can make sure njira ya Tanzania no watu no na hindi ya corona ndagitari manie kitunguru ni ndiraririkana twendirie na ciringi 100 riritu akiro tondu kuria ni kwambitie kuhingwo ni undu wa corona nginya ngire kana corona eno egithie haria muhaka-ini kukono ugite itinda tindiko na ethi muhaka-ini na ndikarwarie mundu matige kurehe matunguru macio mao tondu kwanja na meta matunguru ni kuraka tondu ri turahakire ma kindu kirendirie 40 ndingirendirie 40 tungirendirie kuma around 80 tayana namba yaku tondu no nginya tureki namba yakwa ni 0722 284 176 0722 284 176 thank you muno mwiroreri ni kwirorera na tukurima even if you get tired you are retired you are not tired okay tukurima Joyce nawe kuri aria mara kwirorera ukimera atia na ona kuri thirikari tondu wega ithu tweka kibindi ta giki no mari njira ciao cia kora tondu ithu tukaga gwacoheria thirikari njuguma kuri andu wirao marokira rucio ndo gwacohia njuguma ni hari aria maraguthikiriria kuri county government tondu no igua andu ni marakena muno ni kumuona ati urimi uria wari wa thina tondu atumia ni maranegena muno ati ngocha ciake ati nä igåkioneka å ngiuga atä tå gä thiä gå tiriha na å kä heane namba yaku kå rä arä a maratwä rorera må thenya wa må thä especially arä mi rä u ta ithuä å rä mi å rä a tå rarä ma thaa ici ti å rä mi å rä a twarä maga wa kå hunyå ka ngwä ciria ona å ngä tå rora hatirä handå twä na mä atå ka moko na koguo nä tå rageria kå encourage andå kuma nginya ciana nini tå gerie kå rä ma å rä mi å cio wa kisasa okorwo nä kå iga indo icio ciothe ciä hamwe atä å ngä korwo ndå nahota kwendia ngå kå må thä nä å kwendia thungura na ni ukwendia ona kindu kingi na ugakorwo ndura struggle muno ukahota we mwenyewe gukorwo wihunitie namba 2 kuria ndona maratwirorera ona nene itwa thirikari undu uria tungimwihoya muno ni uhoro wa gututhondekera otoguo toguo uhoro wa thoko na thoko mutwethere market nigetha indo citu tugakorwo tutegu struggle kwendia na igakorwo citirathukanga taru mathuguma mau turatinda tukiaria uhoro wa mundu gwitwo riari mathuguma mau ona korwo no matuoni uria ithu turithondekagira magaikaikara matige guthuka tondu mani na thiku igere ne matuika waste tondu riu ngirutire wira munene wa kuhe thungura yakwa mai mutige tuteithia tugwika nigetha tukihote gwithondekera ithuĩ twĩigire twendagio kahora koguo no hatari ikumbi ndoiga ikumbi hari mundu ũngĩenda hihi gwĩkwarĩria Joyce na mundu oigani arenda ta kĩa njamba na ona gukiaraniria aikoe na namba mundu ngenda kwaraniria na niĩ na nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũthikĩrĩria namba yakwa nĩ 0714 731 426 0714 731 426 tukoragwo na kuria kundu gwitagwo Nyondia Naivasha mugunda witagwo Charles Farm. Okay, thank you. Ndagĩtarĩ kuri line ministries kuri universities kuri amuri ona hari nyamu ino rana ni yetagwo CBC
tuko incorporate ate horo uyu wa kiriu he kanyamu tuonaga nawe gaka ka baby shark yuko na Kevin ndiye ka yenako horo yigi lullaby horo aukiria ciana andu magakama na platform ataru kana gatindaga thimu-ini uhoro wa ciana gutinda ire ngongo niguo nyoka ciota kuruta wira niguo nji ciota kuruta wira no ukiri ungimuineire ni urainirwo ne thimu kuhitukira internet kuria muri tugwika atia ciana ici ciothe ndarorire courses ugakora ona iria iroyo ni ciana matiro ya ngirigaca hari kiugo kia muciari urakwirorera ona mari thiini wa policy ciana na hamwe na institutions ya makiruta wira cia githomo kia iguru. Okay, nyambe njuge andu matige gwiciriria andu uria marenda andu moria andu uria marenda andu matienda mbia andu marenda market kiu ni kindu kimwe. Second, ciana citu ni ciathire ni ciehutire maundu-ini maya twiciragia ati ni twekaga koguo maundu maya tureka ri ni tugerie kurehe maundu ma kiriu ona ko ni agriculture ni heanire example atu ngihota kuingiria nginya tuire tuthaka agriculture ine na njoke njire imwana atiriri agriculture to nginya uri mweka no tuike online farmer online farmer ri ni mundu thondekaga content agithomithia andu uria magiriire ni kurima wona wathomithia andu ri ukaunjuri hari ogutwara platform cio cia guthondeka mbia. In fact ara makaga muno imwana ikinjira itingiona mbia platform to nginya uthie wikie kothi cio YouTube nduthondeka mbia no nginya wethe unokorwo na followers 1,000 na nyamu anga 4,000 he nyamu citagwo Skillshare thondeka ka kothi gaku wega thiugaikie ka ndaika 20 thiugaikie Skillshare ungia thondeka ciringi 20 within 3 months ungikorwo gika uguo ugoka unjurie kiuria kugu njira cia guthondeka mbia nginya na agriculture ni nyingi take to nginya tu urime no twike online farmer uthondeka kothi cia guthomithia andu ume hau no advice age andu uria magwika ta riu Joyce hane ugo horo wa mathugumo ndaramenya uria gwika na mama ikaikarage ucio ni wira wa university guthondeka gwika research ya guteithia Joyce gwika maundu macio he maundu maingi muno twagiye ni gukorwo tugika na maundu maingi muno matwetereire na kwina mbeca nyingi muno online andu ni mambiririe gwiciria uria mangiciona na ciekuo especially ukoro konie githomo ngoretwo ngira andu the next big industry in this world is ko githomo. Facebook yege ni ya githomo koguo ri andu ni meharirie guthondeka mbia na githomo tondu githomo nikio gigukorwo iguru in the next few years. Ona ko twakionia Facebook na twikire meta ina twikire meta lumanda tuigire internet ni thini tondu ikwirire turi ho niguo ona macoka kuria maturaini mamakie andu ni uria marohegeire kiburiri ati twerekeire ku internet ya mbere ndiritu twaina computer desktop yo ne twatumagira kuigira ya keri riu ni eno ithimu-ini twakuwa internet ya gatatu marenda twikire nyamu icio mareta avatars na metaverse tuigire ku thiini tugeka maundu twi ku thiini internet-ini na nikio igwa riu mundu akamwana kau kambiria kuga horo wa meta meta means beyond, verse means universe. Marenda tuthie beyond universe na no nginya maundu macio marikika tondu riri thirathie o ikiandandukaga uhoro ukoni technology koguo very soon ni uririmaga virtually ukaingira kundu kuu thiini ukambiriria kulima na andu kungi nginya Philippines mukambia kulima na okuguo mwe hamwe maundu macio ni mekwikika it will be possible. Igithomo nakio ni gigucenjia githomo ni gigucenjia muno tondu no igwa riu nie ndigithomithagia ndi kuu thiini ndikorwo na student me rumu ciao me nyumba ciao tugakorwo twi kuu thiini tugathoma wega ona uria andu marutaga wira ni ugucenjia yura ndetangathaga ne ndebatara ukainoro kweli ka ndetangathagira de nyumba ona murikoragwo nyothe turikoragwo o uguo tuikarite uri turikoragwo turi o hau no ndina gadget no ri we gadget ni we ku thiini hau ni uguo niguo tuguthii uguo niguo tuthiite na ni wega andu magacenjagia nikio thi ona yagacenjia na tugagikona maundu mangi tugathondeka mawira mangi magiteithia ciana ici twatira tukiuga atitire ona horo wigi mbeu njithe tondu ndirakiona muno ona andu aya marakiaria atene maguthondeka mathe andu amaturaga thirikari-ini andu amari okuo manakorwo andu aria othe marenda gite gutiri mundu wakorwo gite-ini
Uhoro igi skill. Niki andu marorera uhoro igi skills. Andu marorera uhoro koni skills tondu ungirora kurathie na mbere ni ati mawira marathie manyihite ma office. In fact na makara muno andu makiaria uhoro wa mawira ma thirikari yandikite andu 700,000 oni na nitutetaga ni andu anini muno mandikitwo koguo mundu no nginya akorwo na kahundu angihota kwikira. In fact he muthenya umwe twari haha na CAS akiheana example ya Moses akiuga atiri muzoririo ni ngai atiriri niki winakio moko-ini skills rigu nikio kiria kia twagire ni kwiyuragia niki winakio wina kaundu kariku ungikika no riu ni gukorwo gicio na ici ni wihota create value skill ni muhethina uria munene ni magihota guthondekera andu magu kiunikio skills no mwana ucio ndangihota go translate skill iyo to andu mangigwa na no mari ma skills gukira gukiriate jobs no ndura muritu muno ni gukiriate value kiri andu mekugura tondu gutiri hindi ungikiriate wira atena kiri andu mara kurihira nikyo kia hena very example reason ya Royal Media gukorwo haha ndu ni kiriate value ya gutangatha maundu maria andu marenda kuigua na maundu macio andu marenda kuigua ni mandikite daily muthenya Royal Media kare mundu gutanga marenda kuigua andu kura value kuguri andu ao ni muguthondeka mawira ri twire ni value ri kumugwika ati muguthondeka nikio mawira macio moneke otherwise Nyota kuche kandu ngama andu ngenda ucije no ucije no kuire thina ni industry na muno thina wa na thina matiga moinukia kindu ndainukia kindu na nina ndauma ndagitari athomithitie biu ndakena ni cukuru iyo tondu tukuhe andu avocado no wene handaga avocado bihandite ni kuhanda na ngire ndina avocado ndagitari haria no hando wacoka ndaga thoko ati nginya ganja na connection ko that ndukana ni uguo utagia kura nduri bata wa kunegera turiria ogatura ni tureka na tondu wekiri uguo ithuothe tugakuthura nginya ciana citu tutonde jo murakaririo ni governor na county government county assembly riu ne ngamwira wakarite no wakaruri tondu ndina ngaide no ajo ndiye ndajo kiari ale ideo ekwegete nyoge mwira kiraka mate todo igitiro kwa nega karana nige mwira tu etekire mundu macio warakia no wa tikwenda weherio tene no ni goma arimi tuthiete kwina arimi tawe mote like pia ona thikule ni kule mama ore maithire makimaka we ni kinya riri magano ndiri hagira tondu wa kire no haria turi ugiagwa thikira thirikari ona thikiri kana kiugite wathike ni wathikane yani is better kiria wathika na sacrifice uigia wathikira governor ucio kana maundu marathime thina wa county ona ni ndikikongeka ungai ugu ni kwa marigo ni twarihire ni ndenda wathika no ni wakite gwiciria kura county kana ni ro ni migunda ni minini
na ninge kwaja kwanyu ito kuginya nguye kugaga inyitire kwanyu ng'ombe ngĩikio nĩ iniũrũ ĩgũaga kũrĩa kĩhururuka nĩ kwarie gari nĩ iteng'agĩra na ihenya mũno ngiuma Laikipia rĩu tafadhali my governor kũnjethera makinya maigana ũna tũgĩtiga gwĩka ũndũ wa thoma nĩguo tũtirihe tabarĩra wa mũno no njuge nĩ ndathoma mũno mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mũno na kuma kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ndamenya tũndũ tũngĩ itaroĩ na ona no twende gũcerwo rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ ti kũũru gũkũ andũ nĩ mathomo Kate Nyoka nĩ mũrimũ wa Apos na ningĩ tumana ndagĩtarĩ David Kavata kũrĩa Kirinyaga University na ningĩ Joyce Nyawĩra Kĩara kuma kũrĩa mwena wa Naivasha hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũkĩrora maũndũ matiganĩte mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari na gĩkĩ gĩtũmaga nginya mũndũ arengwo kũgũrũ gũthiaga atĩa karengerwo harĩa Nyarĩrĩanga nĩ akuire Kĩara karengwo Nyarĩrĩanga karengwo ũguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũgakorwo twĩna marĩgĩtarĩ mũthenya wa rũciũ thimo ithagumia tũgĩtiriha thimo 28 kamũhari 15 thimo 28 kamũhari 15 arauga mũndũ mwaganu agĩatha andũ matarĩ na ũhoti nĩ ta mũrũthi ũkũrarama kana nduba ĩgũticũka ningĩ oithagumio rĩu kĩrĩkanĩro kĩgĩkoiga thimo 28:15 15 athĩni matingĩguna kuma harĩ mũtongoria mwaganu ahana ta mũrũthi ũkĩrarama kana ta njũĩ ĩraguema mũgetha ihinda rĩega njoke thiĩ the cowboy man wetagwo Ken wa kũraya mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa studio na njĩra atĩ rĩu nĩ akwambĩrĩria kũrĩithia mbata mũcinga Ken wa kũraya thĩinĩ wa studio we mwega nĩ ngatho mũno mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Ihũra nĩ gũtũtwarithia wega mũno mũno makĩria na kwa ihinda rĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya marĩa tũkĩharĩrĩirie mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgĩtindie thayũ hamwe na ageni aku na rĩu tũkĩrika thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nyambe ngũmenyithie niĩ njĩtagwo Ken wa kũraya tũgũkorwo nawe mũtambũrũko-inĩ witũ ũyũ wa thaa 5 na mũtambũrũko witũ wa thaa 7 arwaru a mũrimũ wa higo kaunti-inĩ ya Naikuru riboti yo ndeciria ngatio tũkwambĩrĩria mũrimũ wa higo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mekũgunĩka na ũtungata wa ũrigitani kuma kũrĩ marĩgĩtarĩ a thibitarĩ ya Kenyatta arĩa mekinyĩtie thibitarĩ nene ya Naikuru arwaru makĩria 200 nĩo maratanywo kũheo ũtungata ũyũ mwandĩki wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru Events Asiba nĩ aranĩirie na CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ndagĩtarĩ Kariuki wa Gĩcũkĩ Asimba. Naam, uliyosema ni hakika kwamba wagonjwa wale wanaougua maradhi ya figo katika kaunti ya Nakuru nafuu kwao hawatakuwa na ile nafasi ya kusema tu kwamba hawatasafiri kwenda Nairobi kwenda kutafuta matibabu hayo, lakini hii nafuu kwa baada ya niseme tu kwamba hospitali kuu ya Kenyatta madaktari wale wataalamu wa masuala ya figo kusafiri na kuja hapa Nakuru kwa ushirikiano na kaunti ya Nakuru kitengo cha afya kuhakikisha tu kwamba pengine wameweza kutibiwa na vile vile pia kufanyiwa operation. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na daktari anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru, waziri Gishuki Kariuki aweze tu kutuambia pengine mambo vipi. Daktari tu njoo hapa ukianza kwa kujitaja kidogo tu hapa hivi, pengine tuambie mambo vipi kwa wagonjwa wale wanaougua maradhi hayo ya figo, ni nafuu kwao, hali vipi na ni wangapi mmeshughulikia kufikia sasa hivi? Okay, kuma ira nĩ tũkoretwo tũgĩka screening ya arwaru arĩa makoragwo na thĩna wa higo tondũ nĩ tũratanyĩte gũkorwo na ataaramu arĩa mathomete mũno ũhoro wa mĩrimũ ya higo kuma Kenyatta, na ĩno nĩ initiative ya county government ya Naikuru nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria arwaru aitũ arĩa makoragwo na thĩna ũcio wa higo. No kuma ira tweka screening tũrĩ na arwaru 16 arĩa megũthĩnjwo ũmũthĩ nĩgetha mekĩrwo IV fistula kana gwĩkĩrwo kamũberethi karĩa marĩũkaga gakahingũrwo thakame kauma harĩ wegathi macini-inĩ ĩgathambio na ĩgacokio. Ĩyo nĩyo twĩtaga dialysis. Na rĩu tũkona ũndũ nĩ mwega tondũ nĩ ũkũnyihĩria arwaru aitũ thogora wa gũthiĩ kũndũ kũngĩ, na ningĩ mandagĩtarĩ maitũ marĩa megũkũ nĩ megwĩkwo mentorship kana nĩ mekuona ũrĩa gwĩkagwo na ũmeke wega o ta ũrĩa gwĩkagwo Kenyatta. Na ningĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ no kĩega tondũ andũ clients aitũ kana arĩa mokaga gũkũ thibitarĩ nĩ mekũgĩa na confidence na services iria tũraheana.
Hebu pengine kama unaweza tuambia watakuwa hapa kwa muda gani, walikuja lini, na vile vile pia county mpango gani mmeweka kuhakikisha kwamba pengine kama mtakuwa na ushirikiano kama huu hapo baadaye, au ni kitendo tu cha kileo peke yake, au mambo vipi? Na wale ambao mlionao kama mtahakikisha kwamba pengine wamepata ujuzi ule pia waweze kuhudumia wakazi wa Nakuru hapa pasipokuwa pengine mnatenga siku. Undu uyu no wathi kuigire ira na umuthi koguo guthira umuthi na guku thiini wa kaunti ya Nakuru ni tukoragwo na macini cia dialysis 32 na riu ni kuga ati arwaru aya 16 wona mekirwo nyamu etagwo kamuberethi kau ga kurutaga thakame riu mariukaga dialysis maita meri o wiki hatari na thina munene. Kiundu giki twikaga tondu ta thibitari ino ya guku Nakuru level 5 madagitari maria mekuo tutiri na ujuzi to ria wi Kenyatta to ku ni kuo kwima professor na riu meguku riu na madagitari maitu ni meguthomithio on the job kana kindu gitagwo mentorship nigetha aya mathiiri no twikage guku kahora to tukiri na surgeons iria magirire. Koguo ni njira turona county ya guteithiriria andu aitu aria meguku mena murimo wa higo to twikirite facilities cia ciagirire cia dialysis riu mundu ndakoragwo na thina wa gukaga ati agekirwo kashindano kauga karutwo athie ekirwo riu gegutura hau ari ukaga uguo agekwo dialysis akiinukaga. Kidogo guzia matibabu, pengine gharama matibabu haya ni vipi, na wale ambao wanatibiwa na mekuwa wakishughulikia kwa siku ya jana na leo watagharamika vipi, na vile vile pia kidogo kama unaweza tuambia yule mgonjwa yule ambaye pengine hakuwa anajua taarifa hii kwamba kuna wataalamu hawa wa kuwashughulikia amepata ujumbe sasa hivi na pengine anafikiria kuja, ni vipi anaweza pata usaidizi? Kiundu giki ni turatangathite mitandaoni na andu ni marokite kwa uigi ira na umuthi na undu uyu uragaramirwo county ni subsidizite kana ni rutite mbeca ciao ku make sure ati murwaru ndari na garama nene na arwaru aria mena kandi ya NHIF gutiri kindu megwitio. Koguo ni undu mwega tondu hari murwaru gutire garama ya gukorwo nayo na ni egukiinuka akirutirwo wira tondu umuthi turathinja arwaru 16 na ataramu aria mokite ni ataramu 26 hari acio 12 ni surgeons, acio angi ni theater nurses na renal nurses. Na koguo umuthi kuma Kenyatta twina andu 26 aria mokite guteithania na madagitari maitu guku Nakuru nigetha tuteithie arwaru aitu a guku Nakuru. Haya, wakura uliomsikia huyo ni Daktari Gishuki Kariuki akitupatia tukiufasaha pengine manufaa ambayo waka ushirikiano wao na Kenyatta hiyo na hospitali hiyo kuu ya Kenyatta na hospitali ya rufaa Nakuru kwa ushirikiano na kuhakikisha kwamba pengine wagonjwa wale ambao wamekuwa wakiteseka angalau wamepata nafuu kupitia mradi huu. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kujua pengine ni wangapi watakao kuwa wamesaidika kufikia siku ikikamilika leo jioni, na vile vile pia tuseme miradi ambayo mambo kama haya ni vipi watakao kuhakikisha kwamba wale wagonjwa wengine wapate na usaidizi katika maeneo karibu kama hapa pasipo kusafiri hadi Nairobi. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Ken. Mie ni Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, tutazidi kukutegemea kwa habari zingine kutoka upande huo. Thegi muno makeria tugicokereria thini wa studio ni ati thirikari ya kaunti ya Nyeri ni rugoretie gikundi gia gatatu kia arutwo aria maraheo mieke ya mawira honge-ini itiganite cia kaunti ino. Murigiti wa mohoro Martin Munene ari mwena ucio na riu turaraniria nake imwe kwa imwe atumenyithire guikarite. Martin. Ni wega muno wakuraya na utogora gitariria ni ati kwina anake na iretu mari haha no ngirora thutha wakwa ni gukorwo kimona anake aya ndirerwo ni amwe aria maroka na muno aingi aria me haha umuthi ni aria makoretwo mari mutaratara-ini wa thirikari ya county uria ukoragwo ukihe anake na iretu mieke ya gukorwo magioka magathie honge tiganite cia thirikari makamenya uria wira ukoragwo kirutwo nigetha magakorwo na mweke wa gukorwo makiuma kana makiuma nja ya guku magetha mawira kundu kungi kana makaheo mawira kundu kungi. Ndirona gavana wa Nyeri Musaia Kahiga nioka haha ndienda kurwa gitutariria wega na njira nginyaniru niki kirathie na mbere ha. Gavana, karibu muno Inoro TV. Ndirataririo anake na iritu aya niku hetuka marahetuka kana ndiku graduate no tutaririe ringi mutaratara au ni mutaratara uriku? Thegio muno Martin Munene. Kaunti ya Nyeri kuma riria twoire thirikari mwaka wa 2018 ni twambiriirie mubango wetagwo internship program iria twoyaga anake na iretu 200
o mwaka tukamahe mweke marute wĩra gũkũ thirikari-inĩ arĩa marĩkĩtie certificate, diploma na degree. Marĩ gũkũ nĩ tũmaheaga kamũcara kanini ka 12,000 cia 500, 11,000 na 10,000 kũringana na kĩwango gĩa gĩthomo kĩao. Tũmaheaga mweke mathomithio na mekwo mentorship thĩinĩ wa program ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna makĩria ma anake na airĩtu 173 arĩa tũra-release, na gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi gĩa gatatũ tondũ twambĩrĩirie 2018 tũgĩũka 2018-19 tũgĩũka 19-20, rĩu tũreno nĩ 2021 na already kũrĩ na interview ingĩ irekwo cia angĩ 200 arĩa magũkĩoya mweke wa gũka kũruta wĩra gũkũ. Gavana, thengia ya gũkorwo atĩ rĩngĩ nĩ marathomithio mateithĩkaga atĩa? Nĩ monaga mawĩra ĩka nĩ mũmoyaga kagũthiaga? Nĩ wega kũgweta atĩ ona amwe arĩa twĩnao gũkũ nĩ arĩa marĩkĩtie program ĩno na tũkamandĩka wĩra. O mwaka nĩtwandĩkaga makĩria ma 40 harĩ acio, na arĩa angĩ makĩona mawĩra gũkũ matũũra-inĩ kana makambuni-inĩ. Ona amwe ta arĩa twoire 183, na rĩu arĩa mararĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ta 173 tondũ amwe nĩ monire wĩra o marĩ program-inĩ ĩno. Ngĩkũrekereria Gavana, nĩ gũkoretwo na andũ ũkaigua rĩngĩ nginya makambuni na thirikari na andũ makiuga ciana iria irarĩkia thukuru rĩngĩ quality ya gĩthomo rĩarakorwo ĩkinyanĩirie, rĩngĩ anake na airĩtu arĩa mũramũkĩra mũramona atĩa? Wa mbere tũramona marĩ arĩa maumĩte no ti aheu biũ, na nĩ wega kũgweta. Nĩkĩo ũrona mũno ngĩaria ona ta chairman wa kamĩtĩ ya gĩthomo ya council ya governors, nĩ atĩ syllabus iria twĩ nacio nĩkĩo tũrona tũgĩcenjia, tũrathiĩ nyamũ ĩretwo CBC, tondũ tũrarĩkia graduate wĩna degree no ndangĩtumĩrĩra kĩbungo gĩa chati yatarũka, iguo yake ngĩtarũka ndangĩtuma tondũ ndarĩ na skills icio. Tũkauga rĩrĩa tũmahete mweke makorwo marĩ thĩinĩ wa county makĩrorwo, na o mũndũ wake arĩ na mũtiri kana mũndũ ũrĩa ũretwo mentor nĩ amũteithagĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩretwo experience ĩrĩa ĩtaroneka nĩgetha mahote kũheka wĩra. Ũmũthĩ ũngĩrora ta arĩa magũtwaragĩria mũthenya wa ũmũthĩ ta president nĩ engineer, na ũkana rĩu nĩ agimarĩte na thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũmwe nĩ ahotete kwĩhanda wega na akaragia wega. Gavana agatũtarĩria ũrĩa marateithia andũ aya, na handĩ na atongoria angĩ atatũ ndiamenya no nguhe mweke na nĩwe wagĩtigwo reke o kwa njĩra nguhĩ mũno sekondi 30. Nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo ũrũgamĩrĩire andũ ethĩ kũrĩa bunge. Rĩngĩ program ĩno ĩrateithia anake na airĩtu atĩa Nyĩrĩ county? Program ĩno twamĩambĩrĩirie nĩguo tũteithie youth itũ a Nyĩrĩ makoretwo magĩetha mawĩra gũkũ kaunti-inĩ na even national level, o makaga experience, makaga kũheo mawĩra, mahetio 3 years experience, na mũndũ ũcio arĩkia cukuru kĩratathi kĩrĩa nakĩo no kĩrĩa kĩa degree ndena indo kana recommendation angĩonania atĩ mũndũ ũcio no ahote kũruta wĩra, makaga mawĩra. Nĩkĩo tũrathondeka program ĩno, na nĩkĩo thaa ici ũyũ nĩ mwaka wa 4 tũkoretwo na youth aya every year youth 200 tũkamahe stipend ya 13 magakorwo makĩgĩa experience na nĩ makwandĩkĩka mawĩra. Na thaa ici nĩ kũrĩ mandĩkĩke mawĩra marĩ haha, gũtingĩaga youth haha magũthiĩ kũrutĩra wĩra kĩara amwe marutire wĩra kambuni cia irrigations board thĩinĩ wa bũrũri, na maumĩte haha makagĩa experience na makahotwĩka gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa interviews marĩa mathiĩ. Mwanake ũyũ nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na agagĩtarĩria atĩ na nĩma ũndũ ũmwe ũkoragwo ũkĩrorwo nĩ arĩa marandĩkana nĩ kana mũndũ ena mĩaka arutĩte wĩra. Akiuga atĩ thirikari ya kaunti kũgerera mũtaratara ũyũ ĩkahe andũ mĩeke, mũndũ ũcio makagĩa na experience na koguo makahota gũtuĩka andũ mangĩandĩkĩka. Ngagũcokeria studio Ken kuma kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na njambere ĩrahũra mbica gũkũ nĩ Emilio Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Martin Mũnene na mũndũ gwĩtwo Asiba na gũkorwo mũgĩtũmenyithia marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria matũra matiganĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũkorwo hanini, no tũracokereria wona cihanda thaa 7 nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa Inoro Mĩaraho. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Sasa hizi madeni ya kiminta dunini. Hawa si wa bank na osa zote wanadai tu kunichota. Ai. Landlord ndio huyo, saa zote ni kelele.
Sasa nitadu. Babe, ni nini pressure nyingi? Najaribu kutafuta matenda hapa lakini hazipatikani. Hiyo tu ndio inakusumbua. Sasa hivi tenda zote ziko Viusasa. Hebu open up Viusasa app sahi. Introducing Tenders on Viusasa. Hizi zote. Simply tap Tenders, kisha scroll through to view tenders you can apply for. Nayo. Kuomoka is real. Usistruggle tena, huenda ukawa the next supplier. Ingia mtandao baba, ujiplan future yako leo na Tenders on Viusasa.